thoko-ini ya kiriu iria gwakwo nyitanĩri-inĩ na thirikari nene na thirikari ya Kiambu nĩ kũnina mĩnyamaro iria onjoria a thoko ya Madaraka makoretwo makĩgerera mĩaka-inĩ mĩingĩ iria makoretwo makĩhũra biacara thoko-inĩ ĩyo. Onjoria aingĩ makoretwo makĩenderia ibanda-inĩ na rĩrĩa kwaura nĩ matangĩkaga mũno na rĩo riũa rĩara inene indo ciao igathũkanga tondũ matirĩ na kĩruru. Soko ni ijengwe, sisi tukae kwa soko ikiwa safi. Si ndio? Wananchi siangalie ni soko ijengwe. Akiaria hĩndĩ ya mũcemanio na onjoria thoko-inĩ ĩno, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi augĩte President William Ruto nĩ igĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 400 nayo thirikari ya Kiambu nĩ kũruta ciringi mirioni 150 nĩguo waki thoko-inĩ ĩno ũrĩkĩrĩre. Wetu Dr. William Samoei Ruto ametupatia pesa mingi 400 million, sisi tumetafuta ingine 150 million ndio hii soko ijengwe ya kutosha. Wa Matangi augĩte atĩ waki wa thoko ĩno wabatie kwambĩrĩria mwaka-inĩ wa 2014 rĩrĩa bengi ya thĩ yaheanĩte mbeca cia kũmĩaka no gũkĩgĩa na ngucanio cia kĩũteti na waki wa thoko ĩno ũgĩkanjwo. Sisi tukatai soko ijengwe na hakuna mtu anapinga soko ijengwe. Pengine ule anataka isijengwe ataenda kujenga yake kwao. Hatutaki siasa kwa kuongezwa soko. Kama vile chairman amesema, sisi hatuna wakati wa siasa. Sisi ni wakati wa kufanya kazi. Kana mukwe dati adoito. Onjoria a thoko ĩno morĩtie thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti mahike waki wa thoko ĩno nginyagia rĩrĩa waki ũkarĩkĩrĩra nĩguo onjoria mahote gũteithĩka na magatigaga gũthiĩ hathara rĩrĩa rĩera rĩacenjia. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.